Mawega Company Limited, twina umati kundu kwega no gwaku. Tugicokerera ikereka riri ni ndirenda tunyitanire na Bwana Njenga nigetha agitwire gitumi kiria giatumire menjie biashara ino ya migunda ona kwina biashara nyingi ci bururi uyu wa Kenya iria tuonaga andu aingi makiruta. Mr. Njenga, tugire biashara ni nyingi ci bururi uyu wa Kenya na ni biashara cirarehe mbeca nyingi. Niki we na Mr. Donga muonire mwambiririe biashara ino ya kwendia migunda mukimita Mawega Company Limited? Ni wega muno Bwana Ndirangu. Nyambe njuge uhoro wa wendia wa tiri ti uhoro wa guthaka na kwendia thi ya Ngai andu ukemeraga gwaka haha ri ucio ti uhoro wa ithako. Uguo ri ngiuga muno ri biashara ino ni ta gutumwo twatumirwo ni Ngai. Ni andu ni maririte muno na manarira magitunywa mbeca ni undu wa ki ni undu wa tiri. Uguo ni uri ngiuga ri no njugire thutha wa kiriro kia andu Ngai nake agitutuma tuke tuteithiririe ki tuke tuteithiririe andu tondu ndagika ino twi haha Bwana Ndirangu ni tuhotete gucetwa family 40,000 family 20,000 na tutire na cira nao na gutire mundu twina thiri nake na tutiehithaga na nikio tukaga na watu wita tugoka na nikio na mundu oka office-ini citu atukoraga ni tondu wira uria turutite ti wira utuconorete. Uguo ri ingiuga kiria giatuguciriirie kuruta wira uyu muno ni kuhota gucetwa andu itu tumarungiriirie na gutari na mbara na gutari na cira gukorwo ithui ni twarugama na kihoto kiao ati mundu arehe mbeca iria arehe akona kindu kiria katia kindu kiria agura. Na uguo ni tugikite Ndirangu atugagicetwa andu acio ndaiga niguo nigetha tuongerere andu nigetha mongerereke 2020 ri gukorwo tugere mwaka uyu githira tukorwo twina andu angi 2020 ma nete Mawega ma Mawega Company Limited ri aria motokite kwa Mawega moka ni kuna kumeguthi kuona wega uyu wa Mawega. Ni wega muno Ndirangu twina plot Kamuru ni Nairobi County na ni gicigo kia ubunge gia Kasarani. Kundu kuu twina plot cia kuma ciringi 500,000 guka nginya 1.5. Uguo ni kuga twina 600 700 guthii uguo nginya 1.5. Kundu guku ni gwake ni kundu mundu angigura umuthi na rucio aroke guikara kuo tondu kwina mai kwina thitima na indo iria ciothe mundu endaga guikara handu. Na kuma Kamuru guka mucii munene wa Nairobi wina public means utena ngari yaku ri ukuriho ciringi 80 tu uiguo nginya mucii munene wa Nairobi. Twina plot ingi bypass ha kama kiza hari ya Gonyama twina plot ya 1.5 2 million na 3.5. Twina plot ingi mala ni kianda wa Kamuru na kuma mala guka mucii munene wa Nairobi ri ni ciringi 100 tu. Twina plot ya ciringi 600,000 na 700,000. Twina plot ingi Juja Farm haria ha Murage cia kuma 600,000 na 700,000. Na njoke ndirikania andu aitu ati bari iyo ya Juja Farm ni rami irekirwo. Uguo mumenye wona rami yekirwo bei ni yathi iguru. Uguo mundu uria mugi angitengera no kende yoere na nigetha gukiuga kugie gorwa korwa na kanyamu. Twina plot ingi Nyahururu haria hetagwo Jua Kali o mita 800 kuma Nyahururu town. Twina plot cia ciringi 400,000 na cia 400,000 ma 50. Twina plot ingi Sagana haria Rukanga o mita 400 tu kuma highway-ini ya Sagana. Twina plot cia ciringi 400,000 na 400,000 ma 50. Plot ici ciothe ni turakombithia wariha ciringi 100,000 tugakuhe mieri 12 mwaka umwe kuriha na gutwara andu thiini wa plot ici ri ni free of charges. We bata no uke office citu kuma Jumatatu nginya Juma Monday to Saturday. Oguo karibuni sana. Good. Na ngiuka kuriwe Bwana Donga tuga na Bwana Njenga ati mawira ni maingi maria me bururi wa Kenya na uguo no guo kuri ati nginya kambuni iria ci kuo cia wendia wa migunda ni nyingi muno bururi wa Kenya. Niki kiu kia mwanya gigutuma mwiroreri witu wa tabarira ya thogori atie guthi gwi kambuni ici ingi cia wendia wa migunda oke kwa Mawega Company Limited? Thengio muno ni kiuria kiega. No nyende kuga kiria ingituma njire mundu oke gukwa Mawega Company Limited tondu gukwa Mawega Company Limited no ukore maundu maingi ringi maria ithu tukoragwo tukihe customer citu service kambuni ringi itikoragwo ciinamo. No nyende kuga kindu kia mbere ni tukoragwo ithu tukiendia migunda itari na macira na ndu ucio ni twitiagira ati we wagura plot yaku haria wagura igutura yaku na gutiri hindi ugacemania na cira. Maundu mau mangi ningi no nyende kwira andu
nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa woka waigithia na Mawega Company Limited, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩkombagĩra andũ mĩgũnda tiga Mawega Company Limited ĩkũheaga mwaka ũmwe, na angĩkorwo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha na mwaka ũmwe, ũgoka tũgakuonia njĩra njega mũno ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ona ũkĩrĩha na mĩaka ĩrĩ. Hena maũndũ mangĩ mangĩtũma ningĩ ũingĩre gũkũ kwa Mawega Company Limited na ũtuĩke wa kũigithia kuo. Nĩ twĩraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwendeirie buroti citũ na ũgakorwo wĩna taitũ itũ, nĩ tũkwĩraga ndũngĩrĩa thĩna wĩnayo, no ũke na taitũ ĩyo yaku ĩhote gũkũrũgamĩrĩra ĩhana tarĩ security, no tuĩke mũndũ wa gũteithĩka angĩkorwo rĩngĩ nĩ handũ uma na bata wa tũbeca, ũhote gũkorwo nĩ wahota gũtwara mbeca icio. Kĩu ngĩtua kwaria ndeto iria cingĩtũma mũndũ oke aigithie na Mawega Company Limited nĩ ndeto nyingĩ, tondũ nĩ ũkũrora nginya ona buroti citũ ũkona atĩ ithuĩ tũigithagia kũndũ mataũni-inĩ, tũtigithagia kũndũ atĩ we ũgacoka gũka atĩ we ũgoka gwaka thutha-inĩ. Ithuĩ tũigithagia kũndũ atĩ we wagũra nĩ ũgũka na mũthenya ũyũ ũngĩ ũhote gũkorwo nĩ ũgũka na ũhote gwaka na ũhote kuma kũu gwa gũkombora. Koguo nĩ wega makĩria we ũtoĩ ũhoro wa Mawega Company Limited, korwo no ũhote gũka na ũigithie na Mawega Company Limited, onawe no ũkorwo ũgĩkenerera mũtũrĩre waku. Thengio. Na rĩu he mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ihinda rĩrĩ rĩa mbere nĩguo araigua ũhoro wa Mawega Company Limited rĩ, na nĩ aigua kwa Mawega kwĩna mawega maingĩ mũno angĩenda gũtuĩka wa gũtungatwo nĩmo rĩ, na gũka gũtungatwo kwa Mawega nĩ ũke ũgũre mũgũnda kwanyu. Nĩkũ na kũ egũka nĩgetha atuĩke wa kwĩgwatĩra mawega maya ma Mawega Company Limited? Thengio mũno, no nyende kuga atĩ ithuĩ kũndũ kũrĩa twĩna buroti project citũ kũrĩa irĩ, twĩna buroti kũndũ gwĩtagwo Kamuru, na nĩ tugaga nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani na nĩ kaunti ya Nairobi. Kũndũ kũu nĩ twĩraga andũ twĩna buroti cia kuma ciringi 500,000, 600, 7, 8 gũthiĩ ũguo nginya 1.5, tondũ nĩ mĩgũnda mĩingĩ twĩnayo. Nĩ tũgĩkoragwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Malaa, na Malaa nĩ tugaga kuma Nairobi gũthiĩ Malaa nĩ ciringi 100. Kũndũ kũu twĩna buroti cia kuma ciringi 500,000 na ingĩ cia ciringi 600,000. Hena buroti ingĩ twĩnacio kũndũ gwĩtagwo barabara ĩno ya Eastern Bypass, na buroti iria tũrendia kũu tũraciendia 1.5, 2 million, 2.5 nginya 3.5 harĩa Kamakis. Hakĩ na buroti ingĩ twĩnacio kũndũ gũgwĩtwo Muiga-in, na buroti icio nacio nĩ gated community na tũrendia 2.5. Hena buroti ingĩ twĩnacio kũrĩa Juja harĩa Hamũrage, na buroti icio citũ tũraciendia ciringi 500,000 o hamwe na ciringi 600,000. Hena buroti ingĩ twĩnacio kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Nyahururu harĩa Juakari, nacio tũraciendia ciringi 400 gũthiĩ ũguo 450 nginya ciringi 500,000. Buroti citũ nĩ twĩraga mũndũ nĩ cionagwo kuma Monday nginya Saturday hatarĩ na marĩhi makoragwo makĩrĩhwo. Nĩ tũkĩraga mũndũ buroti citũ nacio gũthiĩ kũigithia rita rĩa mbere nĩyo first payment mũndũ arĩhaga ciringi 100,000. Mbeca icio ingĩ cigũtigara tũkwĩtagia mwaka mũgima na tũtigwĩtagia o mweri o mweri. Kwoguo nĩ wega makĩria korwo no ũhote gũka buroti-inĩ citũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ maobici-inĩ maitũ nĩgetha tũhote gũkwĩra buroti citũ kũrĩa irĩ, o hamwe tũgĩkwĩraga nĩ cia mũigana wa 40/80, 50/100 gũthiĩ ũguo nginya ĩka ĩmwe. Asante sana. Good. Mr. Jenga, he kiugo ugire atĩ tĩri nĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na niĩ ndĩ ta Ndirango wa Mwangi nĩ njũĩ ti handũ hothe hagũragwo mũgũnda, na no nginya ũrore kana ũmenye kĩndũ fulani gwa fulani nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa kũgũra mũgũnda mwega. Na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya njagĩrĩire kũrora nĩgetha thiĩ ngũre mũgũnda, kamũira njũke ndĩhe mũgũnda, njagĩrĩire kũrora kĩ na kĩ nĩgetha nduĩke wa gũkenio nĩ mũgũnda ũcio? Nĩ wega mũno bwana Ndirango, he maũndũ maingĩ maroragwo na nĩ ngũgweta mamwe mamo, tondũ rĩrĩa mũndũ arenda kũgũra mũgũnda rĩ, mũgũnda ndũrĩ raithi, mũgũnda ũkoragwo wĩ goro ũkĩgũrwo. Ũguo rĩ, kĩndũ gĩkĩ wagũra rĩ, no mũhaka ũmenye ũragũra kĩndũ gĩgwĩke atĩa, gĩgũteithie. Ũguo rĩ, no mũhaka ũrore rĩrĩ, handũ harĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda rĩ, na harĩa ũthũkũmaga rĩ, cihana-inĩ atĩa. Nĩ ũkũrora nĩ handũ nĩ nguma ũkombori-inĩ, ndagũra mũgũnda ũyũ rĩ, ndagũra kĩya gĩkĩ rĩ, angĩkorwo njikaraga Kayole rĩ, ngũre Kamuru rĩ, communication ihana atĩa. Nĩ ũkũrora harĩa ũrutaga wĩra na harĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa na harĩa ũrathiĩ gwaka. Ũngĩkorwo ningĩ nĩ kũigithia ũraigithia rĩ, nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, kĩya gĩkĩ onokorwo ti gwaka ndĩraka rĩ, kĩya gĩkĩ ndakũra rĩ, kĩngĩnina mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩ gĩgũcenjia bei nĩ ĩgũka wega. Rĩu rĩ, no mũhaka ũrore maũndũ ta mau, communication, wambe ũrore kuma harĩa ũrutaga wĩra gũka nginya kũrĩa ũragũra, ũcoke ũrore kĩndũ gĩtagwo security. Ũrore atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ kũhana atĩa, kwĩna andũ, ndũgagĩthiĩ kwanja handũ gwaka wĩ wiki ĩtuĩke mũkora wothe enda kũhũrana, we nĩwe arĩkaga atĩa, we nĩwe arĩhũraga. Nĩ ũkũrora kũndũ gũkũ kwĩna cukuru,
ciana ndugagituika ningi uguciruta kuraihu igikatia warora kundu kuu kwina cukuru kwina mai kwina thitima communication ni njega faracia kuingira kuu ni njega ni yo weather tondu gwi kundu kungihitia kure nduinuka riu ri warora maundu mau mothe ri nimo matumaga mundu ubwo ni handu ukamenya handu handa arikia kugura kia giki ri ukombori uria ndirari ri ni ndaima ukombori ni ndaima ukombori-ini kia giki ndarikia kugura ri bare ria turahurana kuria mucia atumigunda ri ni ndaima na ndaka kia kiriku andaka kia kiu riu maundu mau nimo mundu aroraga riria aretha handu angiikara tondu uretha mugure thi handu ungiikara na family yaku horerete ugagietha handu ha muthemba ucio ndagweta na ngakihoka kwa Mwega Company Limited ni mukoragwo murumbuitie maundu mau mothe na riria nie ndoka kwa Mwega Company Limited nigetha njuke nyamukire mugunda wina mabataro mau mothe wa gweta ri ni kuna kunguthie nyonane na migunda iyo twina plot Ndirangu Kamuru Nairobi County na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kũndũ gũkũ twina plot cia kuma ciringi 500,000 gũka nginya 1.5 kuma Kamuru ri gũka muciĩ munene wa Nairobi nĩ ciringi 80 ũguo muthukumi wa Nairobi akirora handu angĩikara ri Kamuru nĩ namba ĩmwe ya gũikara ho tondu ciringi cio 80 no cio irihaga Kahawa West no cio irihaga mita-inĩ ĩno ĩngĩ guthie muciĩ munene wa Nairobi ũguo mundu agurite kia Kamuru ona akite ndangĩgiĩka guthie muciĩ munene wa Nairobi twina plot ingĩ haha bypass haha hari ya Nyama Kamakis plot ya kuma 1.5 2 million gũka nginya 3.5 twina plot ingĩ Malaa nĩ kĩanda wa Kamuru na kuma Malaa gũka muciĩ munene wa Nairobi nĩ ciringi 100 tu twina plot ya ciringi 600,000 na 700,000 twina plot ingĩ Juja Farm haria ha Murage twina plot ya kuma ciringi 600,000 na 700,000 twina plot ingĩ Nyahururu handu hetagwo Jua Kali o mita 800 tu kuma Nyahururu town twina plot ya ciringi 400,000 na 450 twina plot ingĩ Sagana haria Rukanga o mita 400 kuma highway-ini ya Sagana twina plot ya ciringi 400,000 na 450 plot ici ciothe ri ni turakombithia plot ici ukuriho ciringi 100,000 tu balance tukuhe mwaka umwe kuriha plot ici ri guthie guciona ni kuma Monday nginya Saturday na ni free uguo bata no uke office citu tugutware uguo karibu sana uke wone uria tureka na indo iria twinacio. Good. Mr. Donga, kwa ndagika nini ni ndirenda amenye tiriri mukoretwo mwithuguri-ini ya kwendia migunda makiria ma miaka 12 niki kiu kia mwanya mungirahira Mwega Company Limited mwikite kana mwina ki thengio muno no nyende kuga kindu kiria ithuĩ gĩtukenagia muno tuhana ta Mwega Company Limited ni gutwika miaka-ini iyo miaka iyo tukoretwo twikuo miaka 13 riu miaka iyo ni tuhotete gucetuka andu megukinya milioni kiria 20,000 na riu twathie gukinya 21,000 na tukaiga andu acio aingi ni makoragwo mena mathina ringi ma gukombora na angi ni makoragwo mena mbara cia kimucii na riu umuthi uyu ni matwiraga na twacemania nao magatwira inyuĩ ni inyuĩ mwahotire gututeithia na tukihota gukorwo riu ati ni turaima gwitu koguo mau ni maundu mamwe maria matukenagia muno hindi ria turathi na tugacemania na andu acio na magatwira ati ni twahotire kumateithia makiuma nyumba icio cia gukombora makiuma micii-ini ringi kundu kuria maturaga mena mbara na tugacoka ningi tugakenerera gukorwo riu ningi miaka iyo tukoretwo twikuo thuguri-ini ya migunda tutire twakorwo twina macira koguo riu mau ni maundu maria mamwe makoragwo magitukenia muno na tugagicokeria Ngai ngatho. Good. Nae mwiroreri wa thuguri he kiugo kigwetirwo ati ni uheagwo mieri 6 urihe mugunda kana mwaka mugima na ningi no uthie kwa Mwega Company Limited ukionio makinya maria ugubuata nigetha ukiheo kahinda ka miaka 2 kuriha mugunda ucio ni kwenda twambe tuikirie nigetha tugicoka ikereka riri ria gatatu Mr. Donga na Mr. Jenga magitwire ni makinya mariku mau tugukinya nigetha tugituike a kuheo mugunda na kahinda ka miaka 2. Mwega Company Limited twina umati kundu kwega no gwaku.